Ciumia igiri hetuku ngari ino ya Kanyaga niyo yagirite Njenga wa Kenya Power muciĩ gwake mwena wa Rwĩka Embu na agikinya thibitarĩ-inĩ uyu ndari na uhoti wa kwaria kana kurugama. Umuthi thutha wa gukorwo akiamukira urigiti thibitarĩ-inĩ wa Outspan, Njenga atheũkĩte ũthiũ nĩ gĩkeno gĩa kwambĩrĩria gucokereria hinya wake wa kwaria na kurugama. Joy Wahito mutumia wa Njenga agitariria gikeno giake thutha wa Njenga kuhunduka na muciĩ, kiuga maundu maria atarekaga hau kabere riu niambitie gwika atakuhuthira uteithio wa mundu. Ari na ciugo nyingi ahotaga kwaria na riu ni ahota gutunga sentence na ni arareceive thimu na makaraniria na andu ega thimu-ini, koguo hari mwena wa speech na improvete, mwena wa physio nayo ni arahota riu kuma huicia-ini na agathie na kamukwanjo karia ka maguru matatu. Ona yo ni improvement nene, nikio turauga ni tukenete muno Neema Kathure uria ni murigitani thibitarĩ-inĩ uyu agitariria thina uria ugomeire Njenga na maundu maria agubatara guthie gwikira muciĩ niguo ugima wake wa mwiri ucokererie kaimana. Kwaria wega, and through our speech therapy he is able to talk well now. At least you can hear what he's saying. Through even occupational therapist ni akoretwo akirorwo muno guku, and he has really improved. At least he can be able to stand, the hand can be able to move, ni improve it wega. Then for the aggressive physiotherapy, at least thaici ni arahota gukira na akahota guthie na walking frame. We still hope that ni agukorwo agithie na mbere wega na physiotherapy na speech therapy as well na occupational therapy. Na kuona Njenga no arabatara ataramu matiganite nginyagia ari muciĩ mwandiki mukaru wa hinya wa kuhuthika Alex Wachira uria ukoretwo rugamirire garama ya Njenga ya urigitani akiranira guthie na mbere na thabari ino. Family irari na guoya naguo ni ati tondu riu ni aguthie speech therapy, physiotherapy iria rekagirwo muciĩ cirithiaga atia. Ndenda ndimere PS ni augire wira ucio wothe ni arihotaga kumateithiriria nigetha muthuri ugwitwo Njenga akarorerwo o wega ari kuria muciĩ kuria arathi muthenya wa umuthi. PS aigwa ikaya riri nikio muthenya wa umuthi turi na gikeno ni tondu ni twarikia kuriha biru ciothe. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo.